Mansaimo Nakata. Ege tuwetaga the past, present, and the future. Na gatagati ka maundu maria maingi tuwi the past. Nditiguo. Yes. Present ri winayo. Taru no hote kuheana kuma riria ukirire uria ndatinda onoko ni past. Present ni haha riu turi. Nditiguo. Yes. Na no he gucoka atuike ki past. No he gucoka atuike past. Na yo future ya rucio ri ni gatuika present icoke atuike ki past. Ituike past. Na win life thini wa muturire uyu ri ni kuri maundu kaingi na kaingi matagukorwo makiinterfere na your life, especially when it comes to maundu maria twitaga the past. Wanyita. Yes. Tondu riu ri tene waku ri riria we wokire guku Nairobi ri tikuga ati ni mwamenyanite na nyina Wangari ati na mwamenyanire nake muthenya ucio kana twaradio uguo Nairobi te mukimenyana tiguo kuri kundu mundu akoragwo ekete atia ugerete no keraga mundu ucio mwacemania nako kamwe na ni by the way no anya no ndina miaka 10 kono kuriku guku kogwa reciria niki urekaga guku miaka 10 ukoretwo gikate kogwa ukoretwo tu we ukiria tu uhurukite umwetereire assumption yake no ikorwe riyo ni weyo no riu we ni uwi ndukoretwo ikarite uguo. Yes. Nditiguo. Yes. That is her assumption. Ona kaingi na kaingi ona arumeri no makoragwo makimenya onake no ahurangite githaka no kaingi na kaingi ni ukoraga kaingi na kaingi atumia ndio makona thina wake wa the past. Yes. Ndio anakuwa na shida. Yes. Ya mahali ambapo wewe umefanya nini? Umepitia. Na umetoka. Todo na goko kwa the past ri. Ndio koraga rege no twikaniria gakona ona gwe kondu by the way hikanetie weekend imwe. Ona kwe mundu uri watwara nginya kwa Nyugicagi. No kaigo uyu niwe. Guku gatagati-ini mugacoka mugeka atia? Mukahitania. Mukaremanuo. Na in the process mugacemania riu no cio riu mukiri nake. Ndego gwe tondu wa rigi na rigi ni kuri andu ona marituhagira ari angi taru ni urahura mbica ati utuike ati you had your past and then you decide tondu riu muturire no githiangite na mbere you are going to give your wife a treat ukimwire ni tugathie na nyukie tari ndi na mathigo koguo ma holiday ni tugathie ke na nyukie tugathie na nyukie na ugakivanga wega ni kindu ta thiko ithano mugathie ta mukao uria witagwo kuria Tafaria tiguo kuria witagwo ki Tafaria kwa Mwarandi kowo ri ugacemania na mundu wakire waku wake wa tene which is not a mistake no Kenya no itakiri ya mundu wika niguo tiguo ugacemania na mundu wariki waku wanyita na atumia ni hatari kwa usalama to nginya ukorwo mwirite mundu ciari waku uria tuona uria mwaria niona ni akumenya aingi ni mamenyaga taru wa muhai wa ndeto no ri uria mari nake ari mundu wake ni macemanite na magikorwo ati in life they had on in fact they even had a child but the matigana na the lady got married by a white man and they went abroad even with a kid abroad his child magithieke na kou no riu mokaniria mokire ugutondi mokire hindi imwe ino itagwo thiguku ici cigiukagwo ri na ngaikira nyina kana nie na ni undu anginya tukinyanitie no gwe undu arithitie ri ni turathie na ni tukuria irio cianja turugeirwo ni mundu wikirite gakubia chefu we mwene tuguthie na gitanda kiria tugukoma ndikeria wikite atia warite tikeria warite kiria aragwo rucine na ngacoka ngakumagaria tugathie kuona maajabu anyita mundu ucio naithira gutwarithitie wega bio because you are going to spend around 200 or 300 na mundu uriku na mundu ucio then they went and they found that ex of he's there and the musungu ure tathikireria no ya thungu matire maundu maingi asa mathie bari kuria gwitagwo ba hwaini ri makirikia kuria irio cia muthenya magithie ba mathie ba magigicemania uyu na muka muthungu na mutumia muiretu ucio wakiri wa tene
muthungu agike muiretu agikira mwira muiretu atiri no akiona riu uria uria by the ona niwe ithe wake no ithe wa kana gaka gakwa gaitu gaka gaitu ri uria niwe waciarite uria muthungu ucio akene ugo batire ru akigora bururebo acokerie njamba ngatho yes ngeithi gicicinga githungu gitarathira mukimwira ni thengiu muno and I'm very happy mutumia uyu tiga uyu riu niwe pira yakwa uyu niwe pira yakwa and the boy is doing so well wanyita muthungu uguo kiriari ndwena muthungu ndaramenya uyu nake mena uyu ati ni muka akiuria na horo cio matitindagĩra thungu muthungu ana ndari na rũu agĩkĩũria mutumia uyu atiriri na nĩ ũyũ nĩ arĩ kana gathaka mũno na mutumia ũrĩa wakwa no ndamwĩrĩte we ũthiaga ũkĩganagĩra njĩra ngarĩ materetha na matirũka ndikĩrĩ ndaterethani materetha na matirũka no ũgĩthiĩ ũkĩmũganagĩra ũndũ ũyũ anga nĩ ũndũ itarĩ ndateretha ũkamake kwĩ marateretha ũkũrũ-inĩ kahũre ngoro kĩũndũ kĩu nĩ gũkũnyita gĩtakũnyitĩte ya gũkũnyita ũkũrũ-inĩ ndũkahũre ngoro ũria wa my sister Doi. Yes. Doi. And the lady was like, mutumia. What? Atia. What are you talking about? Anita, ndekuona ndia riu ndagikeo. Yes. Ndekuona ndia. Na gico ige kimareherwo. Na muthungu no ni story araria. Muthungu ona ndari na rũu. Akimwira kwanja akimwira ona rũcio. Okorwo ari o kũu. Magoka kana kauge no kerumu ko. Matiari na muthu, matiari na mwana. Matiari nake. Matiogete na mwana. Mwana munene matiari nake. Yes. Akimwira ona rũcio. Let's have fun. Yes. Wanyita. Ndio madamu ari o haria. Muthungu ndiwe wakena. Tondu athungu matire ng'ano iriku. Ici. Athungu matire ng'ano icio. Muthungu ni ukumwira that's the father of my child. Na kwire oh my Jesus. Na agagwitiria kindu. Amwitirie burure. Umanga ngiri thate. Mucokerie hinya. Ndo thikiririe. Yes. Mutumia ona ndekwaria aca no riu niegugieterera macoke ki kuria nyumba rumu aha akimwira riu andu nguri ni mangi maigana uhithite niki urari horo wake atiriri riu ndeto icio ndaigua hau ri na njohi ni we no ri kana ku andi kuigua githungu urari uria ndeto muthungu akwaragia hau kana njohi ya kugurira yake that is irrelevant now. It's something irrelevant tondu there are things that is a past that we left in the past. Ona twacemania ndakwire ngikwira maundu maria mundu ekite kuma rire tutoyaine matumatige na kuu thutha we forge forward and that is why ginya umuthi uturoka go celebrate our love here. Yes. So I don't think that's an issue. It's not an issue. They don't mundu uria rero horo wake ni ahiki no igona mwana makona na itheru raya. So it's not an issue right now. Yes. Kenya ngima uronire kuria ungibanga ungidehe no guku Kenya ngima. Like funny enough ni ati nie ona ndirakiui kana ona ucie guku kana me guku because uraririkanagia tuki discuss ni kutufataire guthi tuki we ona no wa suggestire na nyuki maybe ni ngia suggestire Masai Mara. Yes. No ndagi suggest na nyuki ri nae ukira uria ugikimwira uria muguka muni aibise. But now do you think ati no ndimwira aume ruraya mundu ukoragwo UK aume UK oke guku ati tufangite ati ni tondu no wajira tuke na nyuki? Do you see that also kind of thinking is wanting? Ni sani rucio ndeke ngecokera. So be it. So be it. So be it. Tigoi nake. Akorwo ona no muciare onge muthungu cio ndakenio ni ciana. Muciarire onge muthungu cio arakenio ni ciana biu.
No. Kade mwehere muciare. No, nyina ndungu na ere moni. Kaje nyina ndungu ni. Kaje nyina ndungu ni. You see remo ne diga gwatereri. You see aya ni andu twacemania tu. Mucemania tieko. When wa suggest to Kenya nyuki. Nikio turago hingite thimu yaku. Hingora okora hatire message cia mutumia ucio. Nyita ona namba yake. Okena ni utharitie. Cio ndie wadongo ndie ngeikara guku ta ukite maundu macio manyu marume mutaninaga guku na andu akuothe na ukandehera nginya muthungu na kuguragira macoi ndie macohi urecia no ngude ona tondu nyendete nyamu icio no ngude nie kindu ta kiu kuda menyete guritwo nu ndida we kunengera timo mundu mukocio wagura wanengerwo ni muthungu gugucokeria ngatho murokite guciara ongi agiconoga akiaria ithungu ciake cia kwa ngoma yes kame katemano sasa he's the devil. The devil is very patient. Yes, patient. A strike got to the right time. No ke kugurira njohi ya ngiri 30. Na ati kwanza arago sifu ni undu wa kumuciarira mwana. Kumuciarira mwana. Ni sawa ucio urauga ati ona no ko mwana ucio turaga guku turago muteithagia. Kakweherere unene hinya wa undurume. Ucio ari ora joy. Oye muthuri wakira ngari. Goma anyu bonako. When we were having some very good time. Iko urathi kuri muka urari ha 30 per night. Per night, yes. Na mubukete thiko ithano. Yes. Muri ageto ngauro kou. Ni thiko ya keri ni akwera rucio ndari kou. Yes. Atinda kou na matalitari. No recire ti ukumufundithia nginya guthambira. Yes. Ni urabangite. Ati mucokie wendo uria wari wake. Wakiambiriria no uria wari wa tene. Saitani akarehe muthungu na mundu waku. Muthungu no arakunyita ugwa kohagage. Akiraga mutumia do you know he has a very beautiful son with my wife. Muthungu ndari na ru. Nakauga ekera ita ureherwo bururebo agokaga kunyitithia mwena mutumia ita shikai yes kamata kagwire tumia agacokenia moko gu agweterera mukinye ni andika mutire koma agezaithari agacokia agacohi akarugama murango-ini akaiga na mutigakihorie thitima ndirenda kuona wega. It's life.